Karibu sana muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio and Television. Ni njitagwo Kiarie wa Prestige na o ni mutambo wa kwendete, mutambo uria tugaga uratamba takahura. Ririkana turakumemerekeria imwe kwa imwe kuma guku mwena wa United States of America, na heka undu ndenda twareria muthenya wa muthe, na ni kwamba guthakira clip haha tucoke tuingire nderetine. Umuthe ndina mugeni wa bata muno tondu hende turenda kwarangia njungwa-ini ino ya Pacific Waves International Radio and Television. Ikara mutambo-ine ndukanyeganyore na ndugathiore mitambo yo. And in Nairobi, police are investigating the murder of a businesswoman found dead in her house in Kilimani this morning. The lady, identified as Monica Kimani, was chatting with her brother last night before she suddenly went silent. Worried of her whereabouts, the brother visited her house to ascertain her safety, only to find her body in a bathtub with the head chopped off. Her body has been taken to Chiromo Funeral Home. Yes. He is represented by his counsel, yes, who are in court, and therefore he will not be personally responding to the application that is before court today, but he'll be doing that through his counsel. Your Honor, it's my prayers that we proceed with the application, because the applicant does not intend to consume a lot of time. And then thereafter, after the court has given its direction, it can make an order that he be taken to hospital. Defense, Your Honor, stands no chance of being prejudiced if this application is had now and an order is made for the suspect to be taken to hospital. The application was duly served upon the defense, and I pray that we proceed today. And you then, do I understand that you're saying that the application proceeds, so that whatever orders the court makes, part of it shall be that we accorded proper medical attention? Yes, that is the position, Your Honor. Is that all? That's all. Una Regina, John. Yes. Yes, Mr. Naderi. The defense or the respondent's team are not parties to these proceedings. We are only but representing the respondent. This is the respondent's case. Republic versus Joseph Kuria Irungu, alias Joey. It is not an issue of prejudice that we are addressing the court on. It is a medical issue. And by their assertion that they are not going to take much time, their actions from yesterday speak volumes about how they are going to handle this respondent. Even a painkiller on a person who has a wound, a bullet wound on his shoulder, that action speaks volumes. And what time are we talking about? 14 days in the said application, such that they will take their sweet time. The wound is going to have other infections, and we will not have the opportunity. No. It will then refer to that. Yes. Your Honor. I believe she has got no right of response. All right. Yes. I'm guided, Your Honor. But you can say something if you wish on the record. Yes, there's the IO intends to point out an issue regarding his health status, and he's before court. You have that off the record.
Your Honor, here we are dealing with an application before you, and that application is prosecuted by the Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio and Television ndaguthakira mbica ci hau na mbica icio imonito kuonaga muthuri tu nake guku studio na newe ithe wa Monica Kimani uria wakorirwo oragitwo kuria Rumuria Gardens Kilimani area kuria gwito Kenya na mwiritu uyu aimete South Sudan na rirakinyire akiuma Dubai ni maraneirie na brother yake no horo cio wothe ni tuguthie tuhetuka rugano gaka na tugutwarithio rugendo ruru ni baba wa Monica Kimani ura twena ke mitambo-ine na ndakena ni kuona andu ta Prophet Richard watatu ame mitambo-ine wa boy wa Juria kuma kule Kasarani arajira mitambo-ine thata ngoma akanjira ekure mwana wa Githunguri na ndinamenya ukiinuka ndagutigirire kure mwana wa Gaf ni njitagwo Kerie wa Prestige na nitugutwarana wega nawe kahora na soyo muthiri tire hanyukagio tuthiaga kahora mugikuyu augire ni sese waithira wa Hirare. Thanks so much ni kuingira mitambo-ine muthuri muratawe mwega ndi mwega muno Kerie wa Prestige yeah. Karibu sana America na guko itura ria Seattle Federal Way. Thank you. Ndenda ugeithie muthikiriria ona mwiroreri ucoke utumenyithie wenu na njira nguhi. Okay, thank you muno athikiriria Prestige Waves International TV and Radio Television na ndirakena muno ndi guku ni tondu kwa guku ni mucie mwega na uria twakinyitwo geni ni Kiari wa Prestige ndi mukenu muno onokorwo ndi twiro turariria ti thaka muno no ni ndiramenya atiriri kuri undu uguteithia muthikiriria tondu maundu makoraga andu na magikora andu acio no hena andu angi maramakorire ira na ni marenda kuteithio uteithio wa muthemba thiini wa muturire. Eko gujitagwo Bishop Paul Ngarama na gwitu ni kurea Thika nikuo giakite no nyumite mwena wa Girigiri no kihumo gitu afafa maumite Kamirithu Okay Limuru na koguo na maitomite Gitithia na koguo kuma hau ni magi migunda yanyiha ni mathire gukietha migunda na kule Girigiri magikigura mugunda kundu gwitagwo Komuthaika na Kenya Kairi na maitwa macio maumite Ugikuyu-ini na rikoguo nikuo makigurire tugikirerwo na kuu na ni rugano raihu no kuu nikuo mucie no ngacoka ngagithamira Thika ni tondu ugimiethere-ini ngikigura broti Thika handu hetagwo Landress na nikuo jakiti na nikuo andu akwa mari nginya riu na ngiri muhunjia okay ngiri muthikahabu muitirie maguta thiini wa ndumiri wa gwitwo mwito uyu munene wa Ngai okay na riu koguo makanitha maitu metagwo Rebuilding Apostolic Mission Church na twinamo South Sudan kuria gwito Kenya na Tanzania ona South Africa mutungatiri hebisa ndathaka haria ndikana no ririkana bisa icio andu tona hebisa imwe twakuona thiini na ni nyingi na clip icio ni nyingi ni njui ni mahinda no ricio riu rari uhoro wa rugano uria Monica oragirwo Monica Kimani na mutungatiri watwireta Bishop Paul Ngarama no waretwo Monica Kimani Kimani yo no aya riu hau ni wega ni maritwa mothe matatu njitagwo Paul Kimani Ngarama gitumi kia muno mundu ni ahuthagira sane muno igakorwo niyo irakihota kuiguikana muno no riu Kimani ni riakwa no ria Ngarama ni ria baba na riu koguo ndonire ritwa Ngarama ri ritiri andu aingi ona Kimani ni nyingi muno ni nyingi muno na guku hii ni ta imagana riu Kimani ni undu ndendaga ku differentiate
andu mamenye ne Kimani wao Kimani wa Ngarama ni koguo nikio nyenda kuthira Ngarama toro Ngarama ni nini muno na tie ingi ni andu anini muno na mekuria Mwemutoni mekuria Wangige me matura macio mare Muru magithuguri hanini koguo marito maya ma Ngarama ni manini muno koguo wenwe ithe wa Monica ni ithe wa Monica twako gikuo kiu giake kinanie ndi guku na ni gitu gitamenyekana gore giathire na mundu ranjira ni iba yaku kuria Kenya anga kuria Thika ni address ni address koguo eto Waithira wa Hirari wa Hirari ega ni iba yaku thank you ona Sami wa Smiles to us endika haya aranjira mitambo-ini na turehere kimenyithia imenyithia icio nicio cirehaga mbiro ndigo ireha mbiro ni aturehera riu mutukatirire ni turaigua ka introduction no wagweta kiugo South Sudan na kwina gikuo giki kia Monica Kimani na tutaraingira thiini gikuo-ini kiu ri ngwendaga wambe utuhe uhoro wigie muiritu uyu na ngwataniro yaku nake and mwakora twata how close were you mwakora twata na mwana waku thank you muno kiario wa Prestige reke njuge ndiciana ithatu na riu wa mbere ni Monica Monica no wari first born nowe muiritu ni ndari ndina ciana ici ingi igiri aya anake aria ndigitwo nao ucio koguo Monica ni wa mbere niwe kihingura nda na kiagacokwo ni George Thiro Kimani na Solomon Njoroge Kimani acio icio nicio ciana ciakwa riu koguo Monica ri otoria ui ati twiritu anga ni twendete maithe muno na wanake makenda manyina riu koguo Monica ni twendete nake muno ari kuma aciarwo uguo munini na ona muturire gwiciria maundu mamikire maundu ni ni atukirie kindu kia muno tondu ona ni reke njuge ni na ni ngire muhiu na horo wa kwetha kana horo wa mwikira mikire ya maundu niguo Monica huonaga ni koguo na horo ucio ni watumaga ona onduria wothe dreka Monica kenda kuweka na ne tikitire muno ni kugo ni twambirie kuria turi anini tondu Monica tumurereire kambi ya jeshi kuria 12 engineers ni ndari na biashara ciakwa fafari netirwo no ari kwa jeshi na ari na biashara ciake ni rehara Thika 12 battalion yes 12 battalion no ko tiko ndambiririe ni ndathiurukire ni ndaikarire kwa jeshi ta miaka ta 18 years tondu ndauma cukuru oguo ndaingirire kwa jeshi no ndiari mu jeshi ni kwenjana ndenjanaga na kumahurira nguo na kumathondekera ma t-shirt ma design na yani ndakoragwo ngika maundu tatu kana tuna thiini wa jeshi no ni ndendaga kwandikwo no hindi yo tene na nega tene tondu ni 80s 1982 ndari kwa jeshi ginya ria kupu yari kuo tondu ya ngorire ndari ku 82 wali kwa jeshi na alafu ni hindi ndiari kite shukuru tondu baba korwo kwa jeshi ri twambirie kundu gwitagwo second brigade kana second brigade ikoragwo girigiri kuria girigiri na ni kambi ya tene muno kana itagwo Kenyatta Barracks ni ku baba mambiririe kuruta wira ucio koguo ni rugando runene niguo riu tuingire maundu ma ohoro wa South Sudan ri no rigwa handu biraro turahutania nacio okay mwena Monica no wathite South Sudan bere ni ndathire South Sudan 2005 kwagĩa na agreement ya between John Garang na andũ a Bashir wa rũgongo South Sudan yarĩ imwe ĩgĩcoka rĩu magĩa wĩyathi ĩgĩgĩũkanwo South Sudan na ĩyo ya rũgongo no ya rũgongo metagwo Sudan
So kogo 2005 niguo ndathire South Sudan na ndathie ni tondu ni ndaigua kwina jeshi tondu ni ndekaga maundu maingi muno kwa jeshi na ndaigua thigari ni ithia kuiga thayo peacekeeping riu ni mathiaga South Sudan na ndanatura ndiriragiria muno na ngauga atiri na rimwe ni ngathie ni ngathie na ndege na thie South Sudan na guko I mean kuria jeshi thiaga ri ndiriragiria muno na ndama kumaumagaria ngamumagaria kuria Bakasi ngarora undu ucio ngauga atiriri ikendo ya mathia na ndege makaga ngai yona icothie ngaja undu ucio ugakorwo wi thini wako wa kwiri okuma 12 battalion neta wikorwe waimeta theka ukithie South Sudan ini wokire atelu tatuhe uria waimire theka ukithie South Sudan okay itondo riu korwo ni kwa jeshi ni thiete kambe nyingi jikarete Bakasi Garrison ni hotete guika Lang'ata 7 KA ni thiete kundu gwitagwo Karen DSC ni training ya andu anene na gacoka ngauma hau ngathie kundu gwitagwo 10 engineers kuria nyanyukie gacoka ngathie Isiolo na Isiolo ri ni ndatrainirwo hardness niguo ngai ni aragiriria mundu ni ngirite ndatigira we kinyuthi na ku brand t-shirts yes tawoka nige kuikira system ine ya jeshi ya ndaingirire tondu jeshi ri ni thiaga nja muno jeshi to ni thiaga nja tondu gutire kundu nie jeshi itathiaga githaka ni nda build koguo in short no watuikire mu jeshi ni ndia twikire mu jeshi na no jeshi gutwara Sudan how haya riu ri no ni ndageretie ujeshi na ni ngiona wi muritu muno kuria ni kwari na uhoro to ucio wa andu moyagwo kambi mandikagwo kambi kuoya makero inywe civilian ri mundu enda kwandikwo wira ni ingire na ni na ndarora jeshi ri mbeca iria ciaheagwo mbeca nini muno ngerega Yuga ni kura ndaumire kiharo ngiuga no ugakuhutania tena jeshi riu aria kuhutania na guthi trip nao ni undu ariri jeshi ni cienjagwo muno na ni ciendagite utheru na ni cigagwo na utheru koguo nie kuthondeka kiratu kia guthugua ta muthigari biu ona makiria na gutuma ni ngumatumira gutire kundu itangithi na onde matumire uria marenda ndefe baji ciao indo nyingi abapo ni tenda ndari thiini waku no system ni ndaigeranite nayo wega no ru wakwira ukatithii nawe South Sudan haya riu hau South Sudan ri no igwa ni ndathiaga na jeshi igika toro jeshi ikamba guthie igithie njari ni ciambaga gwika kwihariririo kana gwiko training makero ko muradi sereliori tondu ni ndambiririe nao magithie Namibia na jeshi githie Namibia no uragutambura no urathie tondu icera ya ndege ndirona tari icera very official ndirathio ni andu acio andike ni thirikari jeshi nigukohe hau na giti giaku kironeka atia ndege-ini thank you muno riu orojo ni mwega na ni muraihu ndeto yo ni ndaihu muno no mekuhie ndenda kumekuhia kumenya uria waima thika wekora South Sudan riu ri eke tuki hau uguo gukwiraga ni tondu ni jeshi ni ciathia cigithie njari ni ciahotaga guthi kundu training ta ciathiaga Athi River rimwe igathie Ngongu kuria Kibiko igatura kuta mweri mugima igikago training ni undu ni irathi no mwaka ciko refresh course niguo ituike cia guthie kuria irathi ukipisto no kwina bara no mwaka meko refresh course ya guku turathie ri kwina andu maumite kuu thini wa Sierra Leone kana maumite Namibia kana maumite Yugoslavia to ni thondekeire andu acio kuguothe mathia ngimathiaga East Timor na kuguothe koguo ni twaikaraga nao na riu muraia ni ndathondekete ritwa riega ati munene wothe mauga ati mona huyu ndio alitengeneza ile trip ilienda Namibia makawa huyu ataweza wafanyia kazi vizuri koguo ri we gukuo kuma Kenya nginya South Sudan tondu wa reference ya kuria kungi wanakuo yes na tigukuo ndakuirwo thikiriria ni uria mundu ugaga atiriri kiarie ukaigua we no ndu thiini waku tariu we ugiuka America ri
ni ko dream adimi du okire muthenya omwe South Sudan uguthie kivyako kana wakwiro ni ndegeriku hau neho ndathire okay ni hau ni kaiguire jeshi ni ciero ni ciguthi South Sudan cikaige peace na ciero ri ni guthi guikara nacio githaka na toikara nacio githaka na gukwa thirivare kundu kwi nyamu na urari hono ukuri hono kana kurutira riu ndeja mundu ande hakaci na da akoro ni guo ndathondeka ri ni andihe ucio mundu we riu ni thini wa jeshi no ni ndihota gwika biashara gakwa riu o hau ri no ngwenje kwenda kwiririria ngauga atiriri andu aya marathire buru kugu utiri mushara wandikeigo guthie nao asa wathire na ndege iriku Sudan ni South Sudan ndiathire na ndege wathire na ki ni todo indo cia jeshi cigikuo ri ni ciakuagwo ni marori metagwo ba Yusuf na he ifaru ikuagwo cigethie guku citagwo Panad cikuaga ni ucionaga ifaru icio igithii kuiga peace no mwaka makoro mena indo icio cia bara na othe irirathie korwo ni Kenya kana ni Uganda makua indo ciao no ni marihagwo ni UN twi hamwe riu ri ngeigua atiriri kwina marori macio marakua indo na to ni ndietikiritwo ni thirikari kana Department of Defense gukuo ri no mwaka jethe uri agukinya kundu kuriku South Sudan ni ndathire na rori aba Yusuf is a very daring story mugucemanirie nao kou ni ndeifuku twacemanirie nao kou no coka umatigie atia no athire gwika maundu maku wakinya South Sudan undu wa mbere ri South Sudan gutiaingirikaga kwari na bara yari njuru muno no riri mona federal cia UN ri ni maguire andu aya na tukiarrange na ndereba hawa atire jeshi hau acha ni contract ya heo ba Yusuf na ni mauga atiriri ni mekugua majige muhakaine wa Sudani na kiria South Sudan ndio ntuge South Sudan yothe ni majige muhakaine na kukugederingie ya muhunjia orajoria 1982 ndarekera ndariko hendo barracks na ndakire hendo nigu na thari kana nigu tuigire gukwa no mutukatirire ugutiga jeshi atia icio mwena cio ku no wambiriria maundu maku South Sudan maingi muno biashara weka atia South Sudan reke njuge atiriri hari undu umwe uria andu maugaga guthie kundu ni mundu akauga ni aretha mundu akomunyita guoko ati uguka America ukanyitwo no guoko kana mundu angithie ate South Africa anginyitwo guoko muthenya uri ugatua itua uge ni ndirathie tondu ni ndirakora ni ndiathire na passport ndiathire na passport South Sudan passport na ni nyamu ria ndacokire kumigatira ndagateire muhaka nyamu etagwo waraga ni iratathi ya kuonania atiriri ndie na passport na ndie na ki no ndari na kibande gia Kenya no here ndakinya tondu andu aya manjirire atiriri ithuĩ tũgũkinyia muhaka wa Uganda na muhaka wa Congo na muhaka wa Sudan tondu thĩ icio ri ci muhaka iceaga muhaka umwe Congo DRC South Sudan na kiria na Uganda handu hetagwo kende adirikane wega wahituka Northern Uganda ri guku ndu gwitagwo Guru ukahituka ugathie mbere na ku mbere ne guririkana maitwa macio tukiaragia andu acio ri ndathi tondu ni ndakiri evangelist na ndakiri muhunjia ri do you know ndathi ku andu acio manjirie te wiringi kura ithu tutingihota gukuingiria tondu kwina bara na kwina na tondu we no wauga ni uguthie umenye uri ugwitwara ni mandiga hau ndathire handu ngetha kanitha ngeigua ri andu mainaga kanitha-ini ngeingira ngeanjia kuhoya na ngiraga mwathani undeithie guku ndirathi ni ndio na ndakinya ku muhaka-ini ucio ndathi kanitha-ini ucio ndathi kuhoya ri no wakinya muhaka-ini na no wathi kanitha thiku cigana gatagati giki au kanitha-ini tondu kwari weekend ri na ni Sunday ndathoma na uria turutaga wira andu uria mautaga wira mwakinya Sunday
Nida twakinyia Saturday. Wamenya atene kanitha. Ndiagetiguo na ni utuko. Warara ku. Riu rio hau ri ndiakiuririe kana hahe kanitha. Ngeigua kwina kanitha wa Ganda marahoya. Ugithie kanitha utuko ucio. Ngithie andu mahoya mathia kuhoya mbere ri. Noguo ndathire. Ngithie mbere andu mahoyaga Saturday hwaini niguo maharirie Sunday. Ni ngeigua andu marakina ni praise and worship ekaga practice. Ngithie hau ngiuga atiriri kaba urire moko-ini ma Ngai gukira gukungi. Ngithie kungemera ati ni ndirahoya handu ha gukoma na ngiri muhonoku na ndi muhunjia makinjira uka makinyonia handu haria nguhuruka na ngithama na gikate riu ri muthenya uyu gitugithie Sunday uri andu maheagwo uira ri na ni wega kurutaga uira ngimera atiriri ni njitagwo ng'ania ndi muhonoku na ndathie ku South Sudan na guku thiini na ngimahe karugano gakwa makinjira ehe ona turenda tugutigire kanitha haha ruja ngiena ngimera ehe na tondira mission kuria ni ndenda mundeithie na ni nguhoya ni ndiricoka ndagikinya kuria ndirathi maiguo go neo mandeithirie manjirire atiriri ni tu uria kugatagwo maratathi na tutikukugeria njireno tukukugeria panyaruti na tuga thaa 10 niguo kahituka muhaka ucio na tondu andu aya South Sudan maigua mu Kenya ni makenaga muno tondu makenya ni mamateithirie mundu matenda kuigua ni mundu wa kuma miena eno engi riu koguo ni ndahotire kwihituka na ngingira iria thigari tugucoka gucamania na thigari cia Kenya kundu gwitagwo Rumbe kundu kuraihu muno ta kilomita 700 no ni ndambire gukinya handu hetagwo Yei riu urathie naki hindi iyo riu ndathi na roli na kundu gutiari mbathi roli yao ni maroli riu hau ndathire kuoya hau ni twakira muhakari na ndagatithio maratathi macio metagwo aragari ni twahotire guthie kilomita ingi ta kilomita 400 niguo tukinye handu hetagwo Yei no kuria turagera ri ni kabara kanini loli ni ukuona uria ciamburito ni bomu tondu gutire bururi munene wari thini wa Africa tigari Angola hihi wari na mines ni ici ilipokaga ya ta South Sudan gwicio je nyingi muno South Sudan andu matemio tondu mines icio ciamburaga ngari riu ithu twageraga tukerwo atiri wana wahituka ungihitie tu ume ugo tu hanini bara-ini ngari yanyu ni yamburu niki ni undu wa mines tondu mines icio ri umenye mines ni buzi ni buzi cigitwo ni arafu niguo andu aya rebels a South Sudan matie kuhota kuhituka na ku na matie na machine cia kuruta bomu icio ni andu a Kenya mathire kuma kimaruta uria cikurutwo tondu thiini wa gutegura thiini wa bururi wa South Sudan ndiye noanga kwanjirie kurimwo mutukatiri nuonana na borithi aya jeshi ucoka ume ate moko-ini mao thiuga ka maundu maku yes undu wa kumakania ni atiriri ni ndacokire gucamania na andu acio kundu gwitagwo Rumbek na Rumbek ni kundu kuraihu muno no hau ri guikuthi Yei ri ni ndageragia muno tondu ndari na t-shirt ni ndoe kumanuva t-shirt gikinya Yei gikora ku kwina thoko nene muno andu menjaga marenda kuhumbo o hau tungiaje kuigwa andu makiuga ati we urendia mbeca cigana Agikuyu andu aya Agikuyu ni mathiete muno na mundu ungi akinjira atiriri guku Agikuyu ni aingi ndungimaga mbathi-ini ona kwi kundu kuria makomaga riu niyo hau ngianjia ni rugano ruraihu tondu riu kuma hau ni ndacokire guikara Yei ta mieri 3 ngigiraga indo South Uganda Kampala ndaumaga hau Yei ni ndamenya ninge guturikia mihaka muhaka riu ni ndamenya ndonio tucira twa guthi kugwira murigo niguo hote kuni sustain tondu riu guku jeshi ya Kenya yoka ni ng'eni igikamba kiondo yambe uria iguikara ri no mwaka menye uria ngumanu Monica ri Monica egucoka agukore atia haya Monica okire atia South Sudan nie no igwa ndi ku ni ndagikarire ngiikara nginya 2008 na hidio ni ndatwika wa kumenya na maundu maingi ma South Sudan haya riu gutiria rugendo ni atiriri
Ndi hau gicoka Juba ndauma Rubek to ni ndathire state nyingi cietagwo Wau kundu gwitagwo Yambio kundu ngaikara kundu gwitagwo Boru ngaikara kundu gwitagwo Marakal kundu kuingi finally ni ndacokire Juba ndacoka Juba ngiregister my company tondu kwari na opportunity Company ya gwika atia company yakwa ri yale ya cleaning services guthambia na ngimehingura kambuni ona ngihingura ningi ya kurehe indo no urehe ona indo supplies tondu ni kwahinguragwo hindi yo tondu South Sudan ni kwambiria kuhinguka wambe umenya andu aya ari marafindwo riu tondu ni marahurwo na kuria no andu indo irauma Kenya kana irauma Kampala riu koguo ni twahindahingũrie kambuni ndahingũra kambuni ri ngai akikindeithia ngeja kuona tumawira to contract no riu ri Monica oka South Sudan through embassy ya Kenya ni tondu ndahotire guthurwo as a chairman ngitũgeteithio ni ngai tondu uria mundu angiendeka ta favor uria tukwaragia ngiendeka na nene ngigithurwo ndathurio chairman wa Kenya diaspora kuria mwena wa Rumbek riu ndoka Juba ngikora baruthi akinjira we ti watunyitire ugeni tondu ni nyitete andu aingi ugeni kuria South Sudan mundu ta Bishop Muiro ni ndimuinvite agoka Rumbek akahunjia na ahunjia aingi ni koguo South Sudan ni ndaikarie miaka 14 koguo Monica oka ni tondu university na guko gwitagwo Technical University umuthio Kenya Poly niguo oka akienda gwika internship na kwa hau hena rugano tondu gutie kuoneka mundu kuma Kenya agathi gwika a foreign country internship no mwaka we are very very connected but now finally ni ngai ni ndahotire kumanuva uria ndamanovire na ngihota kuona fathi yo koguo Monica aroka guthoma internship ya kothi etagwo international relationship ni uhoro wa embassies in briefly ni mwiretu aigwikire ni ari na mbeca nyingi muno akoretwo agikate ya South Sudan Monica ni acokire okari otoria guo nenda kwira ndari na favor muno ri Monica oka age na internship alikia ri ni ageire na kwendeka muno thini wa baruthi tondu ma minister makienda visa ri magioka Kenya ri ne wa masabaga so she gained a great favor undu ginya ni athia gwinya kwi vice president wa South Sudan ni akhotire guteithika na favor nene muno ora tukwaragirio ha rucine koguo agina akimenyeka muno riu ri kuri okoria hau ri ni aheagwo to kandi ithwe no tumuhe wira na thiurike cukuru ni tugukuhe wira uyu no na finally ni arikira agicoka Kenya akithia graduate agicoka ningi acoka ri andu embassy makimwandika mieri 3 mamwandika embassy yako ya Kenya ya South Sudan yeah okay gikukia mundu gwitwo Monica Kimani twakionire media-inĩ Kenya uhoro wa wigi gikuo giake wamenyire atia kana wagukinyiria atia na utanakinya hau ri tondu he kioria tu ukuritio Monica utaga kumbesha na hau ni hega muno gukindira uhoro ucio ni atika hindu athite ni athite na pesa nyingi muno whatever uria kwiragwo no ni kwari na maundu mangi makiongereirwo muno no riu ndekenjarie taithe uria njui ni ati riu Monica ali auma kwa embassy ri ni turiona kambuni noigwa ni turagia na wira wa contract ni arahota ni ahotire kugie na arata a mithemba yothe andu a UN makienja kumuhe contract UN UDP UNDP makienja kumuhe mawira ni tondu wakio ni ari na kio na very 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 hard working aya ni acokire akigia tenda thini wa South Sudan kwi nyumba nene muno itagwo itagwo Towers UAP Towers ina gorofa 13 na neo nene muno ni arire tenda iyo na dekejuge ni akirihagwo ketuge $19,000
per month. $19,000 per month. Kambuni hiyo neo akwe milioni igiri cia Kenya. Akwe milioni igiri cia Kenya. No akiruta akiriha andu a wira na kiri na magoti na kiri. Yo tuona kamilioni gake. How yeah, that's the point. Ga Kenya o mweri. South Sudan. South Sudan. So kogu no uhoro wa gikuo giake ri we wa umenyire atia kana wa unyitire atia gikuo giake kia ndirigithirie muno tondu kwari Thursday ndirikanaga muno mwaka uriku kwari Thursday 2018 2018 mweri cigana mweri 19 no muno gikuyo gikitangathwo giatangathirwo mweri 20 September mweri 20. Okay. Yes. 2018 mwezi wa September tariki 2018 Okay. Yeah. Nituthia kesha ya Wednesday twikuria Thika na ndari kesha muthenya ucio ngihoya koguo tuko ucio wa kesha niguo kuroke Thursday nie ndarikia kesha rucine niguo ndahuragirwo ni my son George akijira atiri na Monica ni arokire irae o tore ithe wa mundu ndakorwo akimenya muno no nyina ni oi no nie ndioi diu George my son George thiro akihurira thimu kijira Monica ni arokire hwai na ndaroya thimu na tiguo kwa ti kawaida leke thie ndimurore kimura toko ni gukoma na minogo ya ndege mutikireke ahuruke we eure ni gigi nani gikoma ni godie we ni githie kanitha-ini otore mutugo kanitha witu we handu hetagwo Magogoni kuria kirima Mbogo kana Thika East riu ni ko ndari ngihoya kuu ri ai thimu ikianjia guka muno hiva George akijirai dadi guko tikwega tondu murango undu ahingũka na kwina irio cia haja na uria turaigua TV ku theinie uria iralia na ki koguo guko ndiona gwikwa ngimurahi geria tu kwaria na ki na gadi acio maroraga ndocio maroraga ku iyo ikijira ne uguo ndameta no ni ndaigua ndaigua ngoro ekerega kimura geria muno uria kungioteka ukimenye ni ate na ni riu ngianjia kwanjia riu hetha miri cirakwira ai ni kiki gikorwo gikuru mundu akorwo nyumba gwake finally ni acokire gwikate ngikirwo ni magerire makingira ku thiini magikora murage na thakame ni akiyurite ku waigua niki kingirie thiini wa meciria maku ndumiriri yo ru wamenyita ndari ho ni arikitie kuhuruka na ikukiu giake uria weirwo niki kiambire guka in your mind kwaga kwitikia ngona tama kundu etikirie ati uguo raiga niguo kuri ngiuria ngociria aya materiali horo wa Monica uria njui tuo kihariria kwirwo thie na ne meta borithi na borithi ngiruta mwiri hari uri kinya ithe wa mwana one niguo riu ni ndagitirwo ngikigeria gutwara ngari ekerema kwari rugano ni rugano raihu ndo nginya ne nyandikite ibuku ni undu wa maundu macio ibuku ria kuritaga atia riu ndiritaga atiriri yani the dark hour ithaa ria nduma the dark hour tondu ni nduma ndonire kwi muthenya koguo niru we okay we ni we wonire uguo we na family yaku ri na mami wa Monica ri moire undu ucio atia ni undu muritu ni undu muritu muno kiarie ni tondu my wife ni acokire kurwara tondu nginya muthe ndari amurekia ndari etikia koguo ni aigerie into depression na ohoro ucio kimuthĩnia muno mwiri reke njuge mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ũkoretwo rĩ ruo rũnene mũno na nĩ gũkaritũha ũkaga gwĩtĩkia nĩ tondũ rĩu we niĩ ndateithirio nĩ Ngai tondũ immediately Ngai nĩ anjarĩirie kĩnjĩra ũndũ ũyũ
ohera andu aya nä tå gå kauga kuohera andå aya må tungatä ri kwä na andå igana ona magwetirwo ndeto-inä ä yo niguo rä u ta tå he å horo wa gä tina kä a ngoro yaku wä giä rå gendo rwa cira wa Monica na andå acio magwetanagio na å horo å cio ya undu wa mbere ni ati ni tukoretwo tugithie cira ona nini mwenyewe ningithiete kuu na undu wa magegania ni ati ni kwari na uhoro wa kuruta wira hatari na andu that metagwo protected witness watchman na mundu uria magethire na mwanake uyu na muthigari ucio wa Reke Squad na ni hari wira warutirwo ni muiritu wa wira mararuta wira makauga atia riu na mwanake uyu wonire kibande wa ucimani wa kuria kwa Monica reke njuge wira ucio noko ciro uyu uri igoti-ini no uragicirwo na no turagieterera onoko ni ugiturire muno tondu ndaiguire America guku kurana na cira wa George Floyd na uracirwo na ihenya muno na mundu ucio riu ni gutwirwo ratwirwo reke njuge cira ucio witu ni twagithikiririe no maundu macio mothe makerekeria the first suspect na kuringana na mawira maria makirutirwo mawira suspects marigana bari muiritu na mwanake Joy Irungu na Jackie Maribe Joey na Jackie Maribe andu amwe anacemania na uthio kwa uthio ni tucemanĩtie na uigoti mwana araniria undu uria wakomakania ni atiriri Ngai andeithia uhoro wa kuhanira ri no mwaka nyonanie cieko nie ni tucemanĩtie na andu aya na akahota kumageithia ngamageithia reke njuge ta mwanake uyu Joy ni twi igoti-ini twageithanirie nake Joey mwageithanirie na moko kugeithania na moko mukwirana atia mwageithania ndirikana guciugwa njirire Pole Dad ko Joey anatamukaga kwira Pole Dad Jackie Maribe Jackie Maribe no kugeithania tutiaririe nake no ithe ni twaragia muno ithe ni twaragia muno na nyina tondu nyina ni muhunjia watani na riu na mukwaria mwirane atia ni tukwaria generally horo wa maundu maya tondu ni matukorire ithuothe turamenyanira maundu matukorete no undu uria watwikiraga hinya ni ati gutwika ni twititwo thiini wa uthamaki wa Ngai ni tuomanagiriria ati ni Ngai ni uwi kirikiro otakiambiriria we wita ithe wa Monica ri na ro ni cira wa gikuo kia mwana waku ri na hena ekwirwo na mwikwirwo umwe the main suspect ni akugeithia na kwira Pole Dad weciririe niki giatuma kwira Pole Dad ni ngeciria atiri onokorwo hihi mwanake ucio ndaje tutiaririe nake na tutie tuonana ri ngeciria no toria toro ni media ni yanjoire muno ngiuga ni ndohera andu acio ri ni ngeciria uhoro ucio ni ta the starting point ya forgiveness you know no he ciugo ingikwira Pole koguo ni ta gukinyite na mahiki gukinyite kana no ndirakwira Pole no that's what I take muthikiriria na muroreri wa Pacific Coast International Radio and Television turaraniria na Mr. Bishop Paul Kimani Garama o ni ithe wa Monica Kimani uria wakuire na gikuo gia Kiriga kuria gwitu Kenya na ratwira cira uria igoti-ini na onokoro ngoro yake ni aiguire tenge inama araiga thiini wa gitina kia ngoro yake there is forgiveness ndio tuthie breaking in muno na tugicokereria ri tuka tuthiete tutirihite interview itu na niguo ithe wa Monica Kimani atwira atiriri from the bottom of his heart
nio heire Joey wamuta Joey yo Irongo Joey Irongo Jackie Maribe nitugicokereria ndugathiore na ndukagonya mitambo yo gũkũ nĩ gwa Pacific Waves International Radio and Television, a place of nourishment. Ino ni shesheni ya Pacific Waves Television. Kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona, kinya Jordan, Saudi Arabia, kinya Massachusetts, Kimede, kinya Hadege Gatodo, Nairobi, kinya Mombasa. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Neithwi #1. Neithwi number 1 tutongoragia ayage magathie maturumireire. Ni njitagwo Kiarua Prestige na onu mutambo wa kwendete tugithikwa namba na kwaraniria na baba wa Monica Kimani. Na ni aratwira wenda na thina wa kuohera kuma gitine-ini kia ngoro yake. No nyende gukuria kiuria kimwe before tuthiite horo-ini ucio. Hihi no iguaga oiganeire na uria cira ucio utwarithagio? Reke njuge kwina thina ukoretwo gikuo. Ni kaba uikare umenyete uria kuhuana na undu ucio uthirite gukira uria koragwo ukioya igitata mairoto-ini ni wete ihinda iraihu muno. No korwo ni kuri justice ya Monica ni undu wa githirikari tondu ni horo wa gikuo na ni thirikari riu ihotete guthitanga mundu uyu ni undu wa kuraga koguo cira we igoti-ini ri prosecutor wa ni thirikari ithitangite cira uyu riu tondu mundu ni murage tondu mundu ni wa thirikari ono korwo na ithuĩ family twina lawyer na ni tukwe ona ithuĩ no twende justice. Reke njuge koguo ohoro ucio uria ukoretwo ugithie ni ugikarite riu turagithie kuma 2018 ri 2018 2019 2020 na riu 2021 ni timu ya Kenya. Koguo wendo iganeire no cira uyu ukoretwo ugitwarithio ni tondu o hingo ciothe riria urakoratuika kwina cira ri ni ura no mwaka ukurumire maundu maria wa ukonania hena undu urathi na mbere. Na Mr. Kimani hingurie ri niki kiratuma wiguithike thiini waku ati ni ukwenda kuohera aria mekire giko giki kia unyamu? Thank you muno. Ni undu uyu reke njuge ti muhuthu wa kuohera is a process. No thutha wa nie Ngai kunjaririe tondu ni ndathenekire muno ni ndonire ta thi ya thira na he ciuria mundu auragia Ngai ni ndakimuririe maundu maingi na otoya yufu uria agigereire na agikiuria Ngai ciuria nyingi ota mundu na ni ndoririe ciuria nyingi na thutha wa kuraniria na Ngai na kwaria muno ri Ngai ni anjirire mohere ni tondu nani ni majuragire mwana wakwa conviction ino ya kuhanira ri ina mani na Ngai ti undu na undu ungi ni ati uhoro wa kuohera kuu tiga umanite na thiini wa mundu to ndungiuga uguo ni guigua andu makiuga ni mesamera kini sitasau no uhoro ucio wa kuohera no mwaka uguane ta atiriri he kironda uroya kia ni ta thumu uroya wa mundu ukanywa on behalf either one Monica aikorwo na conviction ya Ngai ni kwenda kuohera mundu uyu ri wina hoti wa kuwithindro cira uyu kana ungihomwe kana uwithindro cira uyu igoti-ini riu undu wa mbere ndire ucio ndire tondu undu wa mbere ni thirikari na andu acio moragire roya waku no nie ri ndire na hinya roya waku nie thiini wa cira uyu ndiho tondu ni family ndi mwana wa uyu ni mwana wakwa mwanyita
Rikuo ona nie kuga nie kuohera ri thirikari ndingitigana na cira uyu no mwaka ithi na mbere nginya ethere kihoto kia mundu ucio wakuire. Thirikari gutire mundu ngeyumeria auge muiguithanirie nja wa igoti. Tondu riu cira uyu tiguo ngikwo no anyita nafu ni igodo uri onge ni atiriri oro ninge wa kuohanira ri ni ingikuohera ri no mwaka witikire wewe mwihia tuhonokaga ni kuga atiriri ndi mwihia no rutha ici wauga we no muheire ona before ya kumenyekana we netikirite kana ndetikirite yes already you have committed yourself to forgive ni thini wa ngoro yakwa ni ona gucamania na mwana kisho na kugeithia no okoro ni umuthi utamanie nake. You don't have anything personal na Joey kana Jack Maribe. Yeah, tondu ariri undu wa mbere ndi ndungata ya Ngai. Ahunjagia ndetumiririe no na mandiko marauga atiriri theni wa Roma 12 mwari wa 19 revenge belong to me. Akoga wene ungihota guturihiria na undu uyu ni Ngai mwene ungihota gwika atia gutirihiria maundu-ine mothe maria we wanekwo riu ndingihota kuoya ikinya ria mweke wa Ngai wa kuga ndirihirie na andu nikio maturaga menjera andu maturaga kanitha-ine mari na mauga ria ngacemania na mundu ucio no ngamunina magatura mari na nimetiagitio na magiko maundu memo mutukatiri kuma wa that conviction ide tino wohere andu amekire giko giki kia unyamuri ni ro ikara thina family yaku mukariria horo uyu dana ikara na family yakwa tire mwene maingi na mukaiga you just want to let it go riu undu ucio ntwana ikara nao riu anake akwa eri ni mathiete mahonete. Okay. Na makahona na makona tiguo mwisho. Ngai niwe wina maundu the last word. Nikuguo ni njariirie family na my wife ni ndimwaragiria muno no ti huthu na hanini. Ndenda tutire tavarai tumwenya umuthi. Yes. Kwa njira nguhiri heno nduraigua ngienda kuga hitana kuria. Yeah, ni hari undu ingiuga na muno Ngai aroteithia thirikari itu ya Kenya kana no ria turonire maundu ma majaji na ore mautaga wira ni tuwe bururi witu uri othiaga na undu ria tungiuga ni ati koro judicial system wingi support wega ri macira maya ni maikaraga muno maya ma uragani kana makera ni maikaraga muno na ngwenda kuga ati ni mageretie na taruta riu ni twateithirio muno ni thirikari tondu ni andu mwena wa DCIO na ciothe ni mautire uthuthuria wa hali ya juma na no aikirikana ni hindi ya Sharon ni moragagwo ni nake gutwika ni oragirwo ni governor na ki so koguo ni kwa ino horo ucio no ni ri mwena-ine wakwa ingiuga ri ni ati aikoro guku America ni turonire cira ni urathi gutuo wa mundu uroragirwo ri koguo ona gwitu bururi no gwiko maundu na ihenya na kumenyekane na cira ucio githire tondu ni hari njira igiri either cira ucio mwena waria mathitangitwo makione justice yao na ithuĩ tuone ki itu no anyita ikuguo koro no kuhoteke uria mangihota kuhiuhia gutikatwike undu ungi mariki cira uyu githire tumenyage atiriri undu ucio ni wekire atia no ora ikara no gwikaga ati undu ungi gwenda kuga na ni undu wa bata muno turi andu a Ngai na ndi haha ta muthikafu na ndiaria ta ndungata ya Ngai hunjagia ngathie haria mbere ngahunjia koro ndiumburite horo ucio wa kuohera ri na ingithiaga haria inwamenya ni kuhenania ingire hahenania na uguo niguo andu aingi mahuana na reke njuge maandiko maugaga atiriri thiini wa Mariko 11 mweri 12 rauga atiri warugama kigongona-ine ohera
koguo kuohera rĩ no mũhaka mũndũ ohera andũ acio tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena njera cia andũ thĩinĩ matũũraga nacio rĩu na ũkaga kũrĩa ũkagĩa na ironda cia nda andũ magakua nĩ depression andũ magacoka ũgatũũra we wona mũndũ fulani ũkaigua thakame nĩ yateng'era we ũkekuĩra mĩrimũ ũtararĩ nayo rĩu ũkona mũno reke njarie ũhoro wa kanitha na hau nĩho hena thĩna mũno tondũ kũrĩ andũ aingĩ marageria revenge kwĩrĩhĩria o enyewe magoga ũcio wanaigua mũtugatĩrĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ ndenda ũrore kamera ĩno nĩguo na ũtekuma nja ya forgiveness rĩ warĩria andũ erĩ kana atatũ arĩa mecira-inĩ ũcio nĩguo arĩa ũiguaga hihi no wende kuohera ũrore kamera ĩno na one day nĩnjũĩ no marĩcemania na clip ĩno umagwete na marĩtwa rĩa ũngĩenda kuohera specifically ũndũ ũcio kweherere na wĩitũrũre just kwa njĩra nguhĩ mũno ũrore kamera ũmere nĩ wa mohera no magwete na marĩtwa kũngĩhotekeka reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ wega mwana kĩaria nĩ ũndũ wa kũndehe show-inĩ ĩno na reke njuge tondũ cira nĩ ũkoretwo ũrĩ igoti-inĩ ndingĩhota kũgweta andũ acio ũguo nĩ moĩkaine thĩinĩ wa cira ũyũ no ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũthenya o mũthenya ũgakĩa na tũmenye ũhoro wa ma tondũ kwĩ ũndũ ũmwe tũtoĩ ũrĩa wakinyire nginya Monica ang'eo ngingo hau tũtiũĩ we don't know the motive no nĩ tuonaga arĩa mekũĩirwo no tũtiĩ twamenya atĩ ndũĩ harĩa ũgĩtũmi mũndũ angĩkĩũragwo ũguo ũndũ ũcio nĩguo tũturaga ta family nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ Monica nĩ thirĩ arĩ naguo kana nĩ kĩĩ kĩene ekire no tũngĩmenya tondũ Ngai no akamenyekana mũthenya wa mĩthenya rĩ noguo ingiuga ona ndĩ kamera ĩno ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ ta ithe wa mũirĩtu niĩ ndiaragia thanganĩirie atĩ ũhoro wa kuohera nĩ ngoretwo ngĩhunjia ũhoro ũyũ nĩ ngoretwo ngĩka ũguo na ngauga atĩ Jesũ nĩ endete andũ othe na andũ aya ona arĩa makuruhanĩtio na ũhoro ũyũ Ngai nĩ amendete nĩ ngenda mũno rĩmwe mũthenya ũmwe mũndũ atwĩre ma ũrĩa na amũkĩre kuoherwo kũu tondũ kuohera mũndũ rĩ nĩ tuwe no mwaka mũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ndetĩkĩra kuoherwo nĩ ndetĩkĩra kuoherwo nĩguo oherwo no niĩ rĩ ndaugire ũguo ũhoro wa kuoherwo na ngawĩka nĩ tondũ he thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ndĩ naguo na nĩguo ndĩraria ũhoro wa kuohera na ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ arĩa mwekire gĩko gĩkĩ Ngai nĩ amwendete na niĩ ona nĩ ngenda gũkinya mũthenya ũmwe nyone mũthia wa ũhoro ũyũ mũndũ ũroka kũrĩ ithuĩ kata bamĩrĩ auge nĩma nĩguo gwathire nĩ ngwenda kuoherwo. Thanks so much the wa Monica Kimani gũka gũtũgenera thĩinĩ wa Pacific Waves International Television na tafadhali tũtũkinyia hau na twakena mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves International Radio ndakena we waikana mĩtambo-inĩ tũkĩaranĩria na ithe wa Monica Kimani na nĩtwamenya hinya na bata wa forgiveness tũkinyia hau na no wega ngiuge niĩ ngũterevaga tabarĩra ĩno atĩ ciugo iria ciothe ciario ũcio ti mũrũgamo wa Pacific Waves International Television na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, shalom shalom. Twathenio mũno nĩtwĩragia ciũra ta icio ithe wa Monica Kimani eũririe but Ngai no akorwo akĩmenya kĩrĩkĩro kĩa ndeto icio. Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai no arĩturagacĩra gacira ũyũ. Bye bye, shalom shalom shalom.